tigana ina Bishop Beni. Tigana ina Bishop Beni. Tone araugire ati onani Ruto jikia ciakwa na kindikia muikie ciake. Igotinda mukinegena ati Beni ni arakunyanira ruriri. Tigai gutinda mukinegena kunegena. Tigai gutinda mukiuga mukire ki mutakwaria undu ona uriku. Tondu cirwao kuradi mwatuye ne gukugaga ndaragia horo ria kuri. Maugire ciro wekuga riu mukirete ki Mount Kenya. Managi macio mothe murona makionekana ahunjia kumanagia na ahunjia aria mari iguru muno aria ona aria makifanyaga ordination. Mount Kenya managi maria marikuo na matuhuhu maria mekiritwo thiini wa Mount Kenya. Mount Kenya ena ruri nginya matuini. Managi mothe mareko Mount Kenya gwicira mutimura maigwa handu hangi bururi wa Kenya. No Mount Kenya kwina maundu matiganite. Kwina anabii aingi muno a maheni matongoretio ni munabii uria mukurino ginya akerira ginya akaripenti noguo Ngai akamuhe thayo. Kenya kwina managi maingi muno na maundu macio murona magiukanirira Mount Kenya. Hatiri handu Ngoma arokira, hatiri handu Ruto arokira, na ni ndiri mwena wa Ruto na ndiri mwena-ini wa mundu. Ndirenda kumwira matukuya maria mari Mount Kenya Ngai areketie muraika utari wa thayu thiini wa Mount Kenya. Tondu undu uria mekire ahunjia aria mendirie bururi makirete ki na mbeca magikia muhuko na magiti na mbere. Ngai ni arakaria ni Mount Kenya. Na riu Mount Kenya kwina managi matiganite. Riu nyi murauga ati Beni, Pastor Beni agaraka ati araheo mbeca ni Ruto. Mukire mutige kunegena. You are on your own. Ngai endaga ku unveil na Ngai ni endaga kumenya ati Ngai ni endaga andu mamenye ati we niwe Ngai na we niwe umwetu mutigaru. You cannot fight back the wrath of God. You cannot overturn judgment of God. No ginya judgment ya Ngai irekie na Mount Kenya na bado mutajionea. Mukurutwo guo ni Ngai, murutwo guo ni Ngai fiu tondu mwendire mbeca gukira Ngai. Mucenjanagia Ngai, mucenjanagia mbeca, mwethaga biacara, mwehuraga biacara na ritwa ria Ngai. Na uria mureka tiguo. Matendo manyu ona matigainie no ria mugaga. Ngai witu arakarite ni Mount Kenya because Mount Kenya ikoragwo iri the heart of God. Na Ngai witu ni athire na mbere na kurakara nginya agaitiriria Mount Kenya marakara ma kuhura na ciongo. Managi mothe mari na mbere kundu kuu maumanite na Ngai. Hatiri handu Ngoma arokira. Kiria kiatuma mwetare muthamaki wa bũrũri na thina ri ni tondu niwe muthamaki umuthi na maundu maria mothe mahanikite maumite na kuri we. No umenye Ngai ari thiini wa gatagati ka mbara ino yothe gutukania andu. Mahinda maria mundu ugwitwo Saulu eiraga ni muthamaki na niwe wina hinya utigarite wa kurwa mbara. Uririkane hindi iria Goliathu aturaga amanyoruragia ametaga irimu o muthenya nginya nduku 40 igithira. Ngai ni endire kumonia ati Saulu towe utigarite tondu ene igweta. Akimurehera kijana
na kijana iria amureheire ni kijana wale munini muno wetagwo Daudi, na agituma na agitiga ahumbira Saul thoni, akimuonia nioikaine muno, no undu uria wothe ureka utena maguta makwa, tondu muthamaki wetagwo Saul etitio ni andu. Hindi iria maguta ma Ngai maitiririo Daudi, hau noho Israeli mahotanire. Maguta ma Ngai ona maitikira mauti Kenya, gutire mundu kana kindu gikarugama kwaria uru wa mauti Kenya. Hindi iria thayo wa Ngai ugaitika mauti Kenya, kanitha ciothe icio urona cikirwo ndugacigua ringi. Ndiraigua andu makiuga kanitha ni ikuhingwo, matirahitia. Kanitha ni ikuhingwo soon and very soon, na kanitha itirethiagwo. Nuona uria kurerwo ati ahunjia mariaga mbeca na makahenia shirika, andu acio the mararia uhoro wa kanitha. They are not against the church at all costs. Hawako against the church. Nuona mundu wetwo Kabari ucio rwimbo arainire tiga rwa keri ruria rwatumire atrend tiga icingiriwa araina tondu ni agikiri atarathie too much. Nuona nyimbo iria rwimbo ruria arahurire rwa mbere ruramenyekana rurathie muno ni Ngai urarwikirire amplifier, ararwikirire amplifier nigetha ruthie miles and miles away. God uses anything as long as the vessel is available. Our God will use it immediately. Ngai ahuthagira anything. I can tell you for free. Angels of God, they are void. Angels of God, they are figureless. Angels of God, they don't have even a face. Angels of God hawana sura. The angels of God can be a remote control. An angel of God can be this. An angel of God can be anything. Ngai ahuthagira angels nigetha oke atuteithie. Na those angels, they don't have arm, they don't have leg, they don't have eyes like you. They don't have figure. Angels of God, they just walk like angels. They are messengers. So Ngai ahuthirite indo nyingi muno nigetha cire andu a Kenya na a Mount Kenya. Ni Ngai uraria. So ciro wa ukuradi ciugo ciothe aritie kuri ciugo tutangiaugire no ni araciugire, na rini ngugi no araciuga na akaruta maandiko. Ndugecirie Ngai ahuthagira ati andu aria ahonoku muno uthingu ungiaga kanitha-ini, Ngai augiraga mahiga-ini. Kou nikuo uthiaga kurorwo uthingu ungiaga kanitha-ini. Ahunjia aria urona makite makanitha manene one day ukaiguaga ni kwari na kanitha, ukaiguaga ni kwari na kanitha. Ngai araconorire andu muturamurorete Bishop Benio ndamufuataga ni nye mumufuataga, now muri ashwa kwa mata. You are on your own. Ngai arenda atiriri urugame na maguru maku nigetha akwaririe, tiga kurugama na mundu. Do not lean on anybody's shoulder. Do not lean on anybody's shoulder. Lean on God's shoulder, and He will rescue you from the mess, because Kenya and Mount Kenya is on mess baya sana. Mungu atusikie na Mungu aturehemu na Mungu atusaidie. God will love you. We thank you, Jesus. You are our maker. Thank you, Jesus. Tuonekanire Ngai nitukinyite mwisho thiini wa ritwa ria Jesu. Shalom. God bless you.